Atongoria amwe arĩa maranyitaga mbaru ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ morĩtie aruna ao arĩa matigĩtwo na njiriri cia maumĩrĩra ma ithurano nene gwĩtĩkĩra atĩ ũhotani wa gĩturwa kĩa ũpresident ndũrarĩ mwena wa Azimio rita rĩrĩ ĩndĩ ũrarĩ mwena wa Kenya Kwanza. Akĩaria mwena wa Nyandarua mũmbunge wa gũthukio Maina Kamanda augĩte kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yatabanirie ithurano na njĩra ya ũtheri na waragania akĩenda aruna ake a kuma mwahũ wa Azimio arĩa marauga kura nĩ ciaiyirwo gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma ithurano nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere. Niĩ nguga nĩ kũragĩire na thayũ na tuge no kwega tondũ andũ magwa thĩinĩ wa gĩthurano andũ mathiaga ũmwe ahote na ũrĩa ũngĩ ahotwo na njokerio na baba ngatho tondũ for the first time we nĩ arutire message ya kuga nĩ etĩkĩra ũrĩa igoti rĩauga. Kamanda orĩtie mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni gwĩthema na mĩhuhu ĩrĩa akoretwo agĩtambia atĩ gĩthurano nĩ kĩagũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũici wa kura akiuga ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ kũremwo ĩraremirwo kwĩbanga nĩguo maiyũkie ũhotani. Rĩu nĩ arĩa marathurirwo elect President William Ruto acokanĩrĩrie bũrũri arehe bũrũri hamwe arehe andũ othe hamwe tondũ nĩ akuona onake barabara arĩ o hakuhĩ na kura imũkuhĩrĩirie maratiganie na ta 200 o harĩa na 7 na 0.9 6.9 koguo rĩu bũrũri ũkwenda ũrehwo hamwe andũ makore marĩ ũmwe tũrathiaga gĩthurano gũthurwo mũndũ ũmwe ũcio nĩwe ũrathurirwo twĩtĩkĩre. Nĩ ngũria andũ othe tondũ nĩ metĩkĩrĩte no gũkorwo mũtongoria witũ atũtongorie maũndũ marĩa mothe atwĩrĩire ũhoro wa university gũkũ gwitũ Nyandarua ũhoro wa mabarabara gũtarĩ ũhoro wa thitima ciothe nĩ egũtũhingĩria tondũ nĩwe tũrathurire na Nyanda kĩrĩa Central ĩramũthurire 98% kuo amacokerie guoko to marũgama nake. Atongoria angĩ a kuma mwena wa Kenya Kwanza arĩa marekinyĩtie mathiko-inĩ maya matongoretio nĩ MCA wa Karau Gabriel Gitau maugĩte mena mwĩhoko mũnene wa thirikari ya President William Ruto nĩ kwarahũra ũthii wa na mbere wa kaũntĩ ya Nyandarua. Na nĩ ngwĩtĩkĩra arĩa othe arĩa angĩ marahotirwo nĩ kura ciao itanaigana nĩ harĩ ona mũthenya ũngĩ 2027 ĩrĩ oho kuo mangĩikarania na Wanjikũ wega o tarĩa twaikaranirie na Wanjikũ wega mahota gũtũhe itĩ onao ndauga ndamahoya maikaranie na Wanjikũ wega tondũ gĩtĩ gĩkĩ kiuma haraihu kũringana na arĩa gũikarania na Wanjikũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.